Thabarĩ ya hakuhĩ mĩaka 100 ya kũhumba riri na gũkũria taũni ya Nanyuki ĩkoretwo ĩihũirwo nĩ ũingĩ wa mĩhang'o kũngĩgatuĩka nĩ ĩgwĩtĩka ta ĩmwe ya taũni iria igweta gũkũ bũrũri-inĩ. Inegene rĩrĩa rĩtũire riumaga kĩharo-inĩ kĩa ndege cia mbirarũ cia rĩera-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magucĩrĩirie gũkũra na gũtherema kwa ngumo ya mũciĩ ũyũ. Igũrũ rĩa ũguo, taũni ya Nanyuki ĩrigicĩirio nĩ kambĩ nyingĩ cia mbirarũ cia gũkũ bũrũri-inĩ na cia mabũrũri ma na nja, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ĩgwatĩre ngumo ya mũciĩ wa mbirarũ. Kwarĩ na mbathi ta igĩrĩ kana ithatũ iria cianyitithanĩtie Nanyuki na, na, na Nyahururu na ĩrĩa ĩngĩ ningĩ yathiaga Nyĩrĩ. Andũ matiathiaga Nairobi kaingĩ tondũ Nairobi gwathiagwo nĩ mũndũ wĩna kanyamũ, mathiaga na Peugeot acio na ciarĩ nini mũno. Nĩ kwarĩ mũgithi na wagĩkuaga andũ ũgathiĩ ũkĩmaigaga Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ ũkuanĩ nĩguo nĩguo wahanaga transport nĩguo yahanaga. Mbathi ĩyo tondũ yarĩ ngũrũ mũno nĩ yatũrũkangĩte marima kũrĩa. Rĩu kũngĩaurire andũ makagia maburi thĩinĩ na arĩa angĩ makehumbĩra makonia kũu thĩinĩ. Na nĩ yarĩ mbĩa, ũngĩagũrire mũgate ũige kũrĩa raki-inĩ ũrĩkinya wĩ mũrĩe. Rĩu ũcio nĩguo ũhoro ũratũkenagia mũno wa mbathi ĩtagwo Rusinga. Rĩrĩa ndarĩ mũnini, area ĩno ya Kĩriĩri ndũngĩahĩtũkĩire tondũ kwarĩ na mĩkora ya yahũraga andũ. Andũ manoragĩrwo Kĩriĩri, andũ manaiywo Kĩriĩri. Twahĩtũkaga ndaraca ĩno ya Kĩriĩri tũgakora mũndũ nĩoragirwo ũtukũ. Gũthondeka na gũkũria riri wa Nanyuki he aikari a mũciĩ arĩa mehotorete kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ikinya rĩa mbere arĩ kũhonokia rũĩ rwa Nanyuki kumana na gũthũkangio kwaruo. Mĩaka ĩngĩ igana ĩgũka, wa mbere nĩ tũrenda kũ make sure o ta ũguo ndagweta, nĩ tũreka recycling ya waste. Wa mbere tũgeka separation ya plastic, ya gĩko kĩa irio na gĩko gĩa cuma, nĩguo kuma hau cigatũmĩrwo na gũthondeka fertilizer, gũthondeka cabros na maũndũ marĩa mangĩ. Ũhoro wa gũ celebrate mĩaka 100 rĩ, ya Nanyuki, niĩ na gĩkundi gĩakwa gĩa Storm nĩ twĩrutĩte kũhanda mĩtĩ ya matunda na kũrĩa dump site nursery itũ twĩna mĩtĩ 40,000 ĩrĩa yo tũraheana. Nĩ tũrathiĩ tũkĩheanaga ona kiumia gĩkĩ nĩ tũkũheana mĩtĩ 500 kũrĩ aikari a Ndurukuma na Rikie. Ica ikuhĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia ũnyitanĩire na thirikari nene oro hamwe na anyiti itemi angĩ a kũramata marĩa matũrigicĩirie manyitanĩire gũtheria rũĩ rwa Nanyuki rũrĩa rũtũire rũkuĩte gĩko na gũtura kũndũ gwa gwĩkenia kũrĩ ageni arĩa maceraga taũni-inĩ ĩno. Tũngĩenda mĩtĩ ĩno ĩmenyererwo mũno, ĩhote gũkũra nĩgetha andũ nao makenerere. Mbura nĩ ĩkũingĩha o ta ũguo rĩu andũ othe marakenerera atĩ Nanyuki nĩ kũgĩte mbura, mbura ĩrĩa yarĩ ya tene nĩ ĩcokete, na nĩ ma gũtiraga irio ihinda rĩrĩ. Tũgerie gũtũmĩra kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo tondũ twatũmĩra kĩoro kĩu nĩ tũthondeke biogas, kĩrĩa gĩgũtigara nĩ kĩndũ rich kĩngĩtwarwo mũgũnda straight na gĩkũrie irio citũ. Muoroto wa anyiti itemi to tu kũhanda mĩtĩ ya kĩmerera hũgũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ, ĩndĩ nginyagia kũhanda mĩtĩ ya matunda kũguna mũndũ wothe. Ndĩreciria tũgarũre concept itũ ya mĩtĩ. Mũtĩ to mũtĩ, tũrenda tũtue twĩkĩre mĩtĩ ya matunda rĩu. Tondũ korwo nĩ tũhande mĩtĩ ya matunda nĩ tũkũmĩgitĩra mũno tondũ mũtĩ wa matunda ndũrĩ mbaũ, ndũrĩ mũndũ ũrĩtema mbaũ. Mũtĩ wa matunda ndũrĩ rũgiri, gũtirĩ mũndũ ũrĩtema athiĩ agekĩre rũgiri naruo. Mũtĩ wa itunda ta, ta, ta mũtĩ ũgwĩtwo mũkorobia nĩ ũgũthiĩ mĩaka 70, mĩaka 80, ũrĩagwo nĩ ciana na ciana. Rĩu niĩ ndĩrenda atĩrĩ, ingĩenda atĩrĩrĩ, ithuothe tũrore ũhoro ũcio wa kũhanda mĩtĩ ya matunda. Gĩko kĩa makĩria ma tani 50,000 nĩ kĩũnganĩtio taũni-inĩ meharĩria-inĩ ma ũkũngũĩri wa mĩaka 100, aikari makĩhoywo kũnyita itemi gũkinyanĩria mũthĩ ũyũ na makĩria harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Tarĩki 24 nĩrĩo ũkũngũĩri ũyũ ũtanyĩtwo kwanjĩrĩria na ũkainĩkĩrĩra tarĩki 12 mweri wa 12. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũkuongerera ngari modern cia gũtũteithĩrĩria kũrogota gĩko, na kuma hau rĩu twanjie gũtũmĩra gĩko kĩu kana gwĩka recycling ya waste. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.